Good morning, rũcinĩ rwega, mĩaraho mĩega, hwaĩ-inĩ mwega o harĩa ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Ĩno o rĩngĩ nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sandy Mũigai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni, is a gentleman, nĩ tũrathimitwo mũno na ena rũgano rwega na mũno mũno nĩ rũgũteithia youth. Koguo nĩkĩo ndĩmũrehire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha agĩe na gũtũtara kana gũtara youth. Ngai witũ amũrathime tũgĩthikĩrĩria rũgano rũrĩa okire naruo. Na rĩu nĩ ngũmwarika gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show, Kimani. Welcome. Kana Franco Kim. Oh wow. Yeah. Yes. Rĩtwa rĩakwa rĩa YouTube. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Franco Kim. Thĩinĩ wa YouTube rĩtwa rĩu no ũnyone narĩo. Na njiarĩirwo kũrĩa Nyĩrĩ, kũndũ gũgwĩtwo Teto. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngaciarwo nĩ aciari akwa Mary Muthoni na my dad David Mwaniki. Karibu sana thĩinĩ wa show itũ. Yes. Wathomire atĩa kana warĩrirwo atĩa? Ni ndarĩrirwo ta mwana wa kawaida. Ũrĩa ciana igĩciaragwo, ũgagĩthaka na kũrĩa amwe twakĩrerirwo nao matakĩrĩho. Rĩu ngĩkĩingĩra thukuru, ngĩgĩthoma nursery, ngĩkĩingĩra primary, ngĩthoma primary ngĩrĩkia. Rĩu ndarĩkia primary rĩ, ngĩgĩũka na gũkũ kũhaso. Okay. No ndiambire gũka Nairobi direct. Ngĩkĩamba ngĩikara kũu Nyĩrĩ, ngĩkombora kamũgũnda we ngĩrĩma gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ ngĩona rĩu ningĩ ndaikara kũu rĩ. Okay, ndambĩrĩirie gũcera na andũ matarĩ ega. Ngĩambia mũtũrĩre wa kũnyua kĩkĩ. Rĩu ngĩona na ndĩna kĩheo gĩakwa kĩa wĩini rĩ, nĩgĩkũrĩra kũrĩa. So ngĩũka na ihenya Nairobi. Ngĩtwo nĩ my brother rĩu ngĩgĩũka ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ngũkũ. Watũteng'eria. Twathiĩ rĩu nginya twakinya mũico. Yes. Tata tumenyane atĩ thĩinĩ wa family ya andũ aigana. Thĩinĩ wa family itũ rĩ, tũciarĩtwo tũrĩ ciana ithathatũ. Niĩ ndĩ wa kana harĩ anake. Ndĩ wa kana rĩ, thutha wakwa hena airĩtu erĩ. Twakĩhinga namba ithathatũ. Nĩgetha ũtue itua rĩa gũgĩũka gwetha mĩaramano. Yes. Gũkũ Nairobi. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ wagereire nĩgetha ũtue itua rĩu? Na no ũraigua wĩna kĩheo thĩinĩ waku? Maũndũ marĩa ndagereire nĩ atĩ background itũ ndĩarĩ njega. Aciari aitũ matiarĩ financially stable. Koguo ngĩgĩũka Nairobi. Koguo ndiahotire gũthoma ta ciana iria ingĩ atĩ ngĩgĩthiĩ high school kana kĩ. Aca. Koguo my dad agĩtwĩra tũthiĩ kothi. No nĩ ndonete arĩa atwarĩte mbere yakwa rĩ, matiarĩkirie kothi ciao. So nĩ ndonire ndikũ waste time yakwa na kothi. Nĩkĩo gĩatũmire niĩ ndue itua rĩa gũka Nairobi. Nĩ Nairobi mbere? Ndioi ni no kũigua ndaiguaga. Kana ũguo kiuga ngũbuata ngari ũkũrĩa kandwara. No kũigua ndaiguaga ũhoro wa Nairobi. Na niĩ rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire, I think hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire Gĩthũrai ndeciragia nĩ kuo Nairobi. Oirio ngari o yothe? Aca. Nĩ kũrĩ na andũ twa communicate nao makanjĩra thiĩ woe ngari hana ya 20k. Ĩkũige ndaigirwo Mũthaiga by the way. Wow, Waitonga. Stage yakwa ya mbere yarĩ Mũthaiga. No wakinya Nairobi? Ũkwambĩrĩria atĩa mũtũrĩre wa Nairobi? Mũtũrĩre wa Nairobi rĩ, ndacukĩra rĩu Mũthaiga rĩ, ngũka Kiambu kũndũ gwĩtwo Jiji. Kũu nĩkuo ngũikara. Ndaikara Jiji rĩ, ndigũikara mũno we. Nĩ mũndũ wa kũ-host? Nĩ wĩra rĩu ndambĩrĩria. Ndona wĩra na rĩu ndambĩrĩria. Na ndambĩrĩrie kũrĩhwo mũcara wa kĩndũ 6,000 hau ũguo. Ngĩrĩithia ngũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Wandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ngũkũ. Rĩu kũrĩa rĩ nĩndakorire maũndũ different tondũ ni ndakimenyerete gũkĩrererwo mũciĩ wa thĩni matarĩ kĩndũ. So ndathi kũrĩa ndakora kwĩna ngui cirarĩrio gĩthũngũ, cirarĩa ngũkũ, niĩ ona rĩmwe nĩ ndekwenda kũmenya kĩrĩa ndĩrarĩa no ngui kũrĩa ngũkũ. Koguo ndakorire maica ma mũthemba ũcio. Tũgĩikarania nake. Niĩ hagĩkinya handũ akĩnjĩra ndĩracerithĩria ngui ciake irio. Rĩu koguo agĩkĩnjĩra tuohorane. Thutha wa gũikara mĩeri ta igana kana mĩaka igana? Mwaka ũmwe rĩu. Ndanina mwaka ũmwe. Rĩu twatigana nake rĩ, niĩ ndamua gũthiĩ gũcerera my brother Gĩthũrai 45. Ndathi kũmũcerera rĩ, na tondũ niĩ ndarĩ mũndũ mũruti wĩra rĩ, niĩ ndamũkorire wĩra-inĩ, ngĩthiĩ nyingĩrĩte wĩra-inĩ. Kũingĩra wĩra-inĩ ndambĩrĩria wĩra gĩtonga gĩake kĩrĩa kĩamwandĩkĩte arĩ madam. So madam ũcio hĩndĩ ĩrĩa akinyire okire akiuga atĩ ndakenio nĩ your brother, nĩ hard working. Koguo niĩ ngĩgĩikara ngĩnina wiki, nĩguo rĩu okire harĩ niĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ũramenya nĩ wanina wiki gwakwa. Koguo rĩu ihinda rĩaku rĩa gũcera nĩ ithiru. Ngĩmũria rĩu ũroiga atĩa? Nĩ your brother rĩ? Rĩu ĩyo nĩ boss yake ũranjũria. Okay. Rĩu boss yake anjũria ũguo rĩ, ngĩkĩmũria rĩu gũgũthiĩ atĩa kana nĩ ngĩoe bagi ngĩinũke. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda mũikaranie na your brother, no mũrute wĩra mũrĩerĩ. At least nĩ ndona gwĩkwo mwata ũyũ wĩra nawe ũkamuonia. Tohoro wĩgiĩ gũbanga matumbĩ ndoi.
amabanga upside down itumbĩ nĩ rĩrĩ mũthia na nĩ rĩrĩ na gũkũ njikarĩro wĩra wa gũsupply matumbĩ yes koguo twendagĩria kambuni yetagwo Linkos Bakers koguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndarutire wĩra ũcio wa matumbĩ kwa ihinda rĩu ndarutire kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kũrĩ mwaka wa 2017 nĩguo nĩ ndamwire gũthiĩ studio koguo ndafastire kĩndũ thikũ 3 kuma hau ngĩkĩigua nĩ thondekete tũbeca ngĩigua no ndakĩigĩte tũbeca rĩu ndafasti thikũ 3 rĩ ngĩkĩigua ũhoro wĩgiĩ Diamond Achievers Njerũ Thega agĩtangatha ndona rĩu ndaigua Diamond Achievers nĩguo ndoire ikinya rĩa gũthiĩ ngĩregister nao na ngĩkĩambĩrĩria process hau ũguo rĩu koguo nĩguo ndakĩbukĩirwo studio na gwĩtuĩka ngũthiĩ mweri wa 7 ndathire mweri wa 7 niko ndarekondire mwaka wa 2017 ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere no hĩndĩ ũrĩa wĩra ũyũ wa matumbĩ ndio wĩra gũkũ kwa ngũkũ okay no arekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere rwĩmbo ndainaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũkinyũkia ikinya rĩngĩ thũ ciakwa iria ciuga gandingĩtoria nĩ ndaiha ndaihĩirio ndathimo ciakwa o nginya nginyĩre kĩoneki gĩakwa rwĩmbo rũu nĩruo ndainire rwĩ rwa mbere na tũgĩgĩtwarana wega na Njerũ Thega rĩu kuma hau rĩ ndaririci cirĩ nyĩmbo 5 no rĩu nyĩmbo ici rĩ harĩ imwe ndakĩrĩhĩire tondũ iria twaheagwo nĩ 2 nĩ kambuni yatũheaga 2 koguo ici ingĩ nĩ kũrĩhĩra ndarĩhĩire wa register na 2,000 rĩ waheagwo nyĩmbo 2 then rĩu icio ingĩ ũkorwo nĩ ũkwenda kuongerera rĩ ũcoke reception wĩrĩhĩre wongerere which kwario wega kwario wega no ambĩrĩria journey ya kũina ndambĩrĩria journey na ndĩkoragwo ĩhũthũ mũndũ kuma kwandĩka rwĩmbo ibuku-inĩ gũkinya nĩ kĩrĩa nĩ kũina gũcompose na kĩ ona gũcompose ti ũndũ tate nĩ harĩ kĩhingo gĩkoragwo ho kuma rwĩmbo ibuku-inĩ nginya kũingĩria magũrũ studio gwĩ kĩhingo gĩkoragwo ho kĩu nĩkĩo kĩa mbere mũndũ arũgaga no arũga rĩu nĩ ndatuĩka rĩu mũini nĩ ndambia nĩ ndaheo rwĩmbo rwakwa na rĩu tondũ nĩ ndarĩ na andũ aingĩ mũno aini aingĩ ndacĩbĩte thimũ-inĩ yakwa nĩ ndacĩbĩte o mũini wothe ingĩiguire agĩkwo show akĩhostwo handũ ndoyaga namba yake ngamĩsĩbu koguo ndarĩ na aini aingĩ mũno ndaciaire nao nyĩmbo icio thĩinĩ wa WhatsApp and I remember one day it was kĩndũ around thaa 4 cia ũtukũ ndarĩcĩbire thimũ kuma kwĩ mũini warĩ wa ndaci mũini mũnene mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire thimũ rĩ ndambire gũtuĩkĩra ngĩmaka tondũ rĩu nĩrona rĩu nĩ mũndũ mũnene ũrahũrĩra thimũ so nĩ ndarigagwo kana eshua nĩ arahũrĩra so ngĩkĩreceive thimũ akĩnjũria no mind ngĩkũhe appointment ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna agĩkĩnjĩra tũgũcemania mũkawa fulani ngĩkĩmwĩra no sawa anjĩrĩ tũgũcemania thaa 4 kwarĩ Thursday ngĩkĩthiĩ ngĩkĩaria na boss yakwa akĩhe rũtha tũgĩthiĩ na tũgĩkĩmiti mũkawa ũrĩa twamitire okay nĩ anjĩra arenda kũnyita guoko thĩinĩ wa journey ĩno ya music tondũ nĩ mũini na ngĩkena mũno tondũ ndakĩona mũndũ wa gũkĩnyũmĩrĩria mũndũ wa gũkĩnyita guoko koguo nĩ ndathire na ngĩcemania nake na thabarĩ yakwa rĩu ĩkĩambĩrĩria rĩu hau ũguo thabarĩ reke njuge we hakwa niĩ ndonire tarĩ mũrango wahingũka no nĩ ruo ndagereire so hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie nake rĩ nĩ anjĩrire rĩu rĩ nĩ ngwenda ngũnyite guoko ngwere video na ngũtware kwa media ciothe tondũ ena rĩtwa inene rĩ ngĩkĩona nĩ ekũhota koguo rĩu akĩnjĩra ndigambe gũcoka wĩra mũthenya ũcio twambe tũthiĩ nake handũ athiaga koguo ngĩkĩingĩra ngari tũgĩthiĩ nake akwĩrire nĩ mũthenya kana cia ũtukũ cia mũthenya ũguo twatinda nake the whole day nginya hwaĩ-inĩ rĩu nĩguo rĩu akĩnjĩrire tondũ nĩ ndirikanaga twatiganĩire bypass mwacemanĩtie harĩa Kamakis twacemanĩtie Keno no mũkawa ndigwĩtinda ngĩkĩũgweta koguo tũgĩthiĩ nake na gũkũ ũguo Mũrorongo twathi Mũrorongo twagĩtũnganire na aini aingĩ tũgĩthiĩ kũndũ yarĩ restaurant rĩu nĩ ekaga vario ya macini iria cingĩka atĩ kũu kwendagwo macini ya DJ ya kumix nĩ kwendagwo ma screen ma rũthingo na nĩ kwendagwo tutor na ma speaker na mid-range na bass ciake cia wĩra na monitor so mwene restaurant iyo nĩ amũhete wĩra ũcio nĩ amwĩrĩte we nĩ ũkũmwĩkĩra system iyo ya music koguo hĩndĩ ĩrĩa twekire value ya indo icio ciokire 1.5
tugikiuma hau ucio niguo wira uria twatindire riu twaima hau ri ni gigicoka wira-ini wakwa hwaini kuria ndarutaga wira koguo riu ndaika ikarari ni ahurire bado thimu akinjira riu ni ngwenda rwimbo ruria wandumeire ri tu shoot rwimbo ru tone rwega muno ngimuria riu ri to ndikire da shoot ri ni rita riakwa ria mbere ri ukundihia mbia cigana akinjira ni 15,000 15,000 ngimuria riu ukwenda atia akinjira mbe unjikirie deposit ya 7,000 na thimu ngimuikiria deposit ya 7,000 ndamuikiria ri ni ndaikarire muno angikanjira riu shooting yakwa igukorwo iri ya muthenya uriku ngiwamuhurira thimu hindi ingi ngimuria ati kai gwathire atia akinjira riu ri ni aretigira andu ake a kamera matiguke kuhurwo tondu ndamurite venue no shoot ri oku ndarutaga wira koguo riu agikinjira andu ake a kamera ni aretigira matiguke kuhurwo riu ni ngikimwira hatiri undu ta ucio marahurwo no nake akinjira atiri ndakwirire utigane na arithia nguku we wi muini uke tuinage riu koguo riu ni ngira riu mutumia uyu wanyandikite ndamwira akinjira atiri aca ungeina uri guku gwakwa riu ndamuhurira thimu ringiri akinjira atiri we ri tiga gwitikira kwa advice ni andu angi aha ona no ambiririe kuina na inde ndumutumeire nginya ndumutumeire cia video yes na niwe urakwira utige wira wa nguku-ini na no ambiririe wini ni ne nyambeti no umenye riu kuina ri okay ni ndiamenyaga but when no riu ni ndi reke tuge ndi thiini wa ministry itaramenya uhoro wayo wega yes koguo ni hakwa ringi mwira atiri hakwa ni ndirendaga unjoere video ndi wira-ini no riu nake akinjira atiri ni ndiretigira andu akwa matikahurwo koguo uri sign wira uka nigetha hote gugutwara nginya media cio full time utige wikarania na aremi nguku we nduri murimi wa nguku koguo riu ngikiuma ngithie ndathie ri nake kinjoire video na tukirikia riu kurikia kunjoera video ri kundu guothe athiaga nani kundu guothe athi kuina dash riu ni ndi mubange tondu niekiraga mamigathi maingi muno na mafete ekiraga guku ya gutua kanda ya moko koguo riu ndamukuagira kabagi iri kanguo cia gucenjia akinya kuria arainira na ni ndirikanaga muthenya umwe ri twinake hau table room ni augire atiriri tweroragira crusade ya Bishop Awol ko no athia riu nginya gwake ni mugitwikire arata tigothi gwake kuma ndarisa ni wira ndiraikara gwake ndina ni hetwo nginya room yakwa ri ena room yake na ndina yakwa ndona riu ri riu niguo riu akinjirire atiriri tukirorera crusade ya Awol akinjira na ndwari ari ni Federation ya Illuminati maroya iguru no ni nani ni ndonete no ndiatindire ngitindanira ngimwira no acio Federation yes masai ni macio okay so hindi ria riu macio yaga iguru ri akinjira uguo na ningi kimwira atiriri ni mane ndona nicio akinjira ni tondu ndi muhonoku muthenya umwe turithie nawe tuingire ki tuingire Freemason horo na gutiri undu mangitwe kae kuri ikoragwo we ni wanjirire atamukire kiugo kiu riu ri ni acokire riu ni ngimura atiri ni ndamuririe kiuria ngimuria na githe ndoiga ati we muhonoku kai kuri kindu watigire kwa ngoma na thutha urathi gucokera riu niguo okiririe giti emurakaru muno nake ni point uguo na kiara kinjira no na we no uthi kunene tiga ni undu witwa ng'ombe na agiukira na agithi na ku no ngimuria ndituaga ng'ombe ati akija ni uri menya hindi no waikara gwake ri ni kwari na andu angi maikaraga ku yes kwari na andu angi aingi muno ni kwari na DJ ni kwari na mundu wa drum set muhuri wa guitar wa piano director twari ingi okay twari ingi koguo tutire nake ithueri alright riu ri ni noigwa haria twakinyania riu ni hakinyire hau ndugu ikihana nta ya tegetuka riu akindekia kiundu kiariho nginya anjirire we ngukuhe 2,000 uthie gicagi ukahoya baba guo kirathimo umwire wacoka Nairobi kuina riu ni ahe 2,000 ni ndiakire na otherwise no guthi ndathire gicagi ndathi gicagi ndakora my dad ri ni ndathire na shopping kanini we tondu 2,000 ndungiga shopping na kugura sukari hau ugacukari tu riu koguo my dad ni anotire he no ndu tarathi na mbere wega tondu ni ndathia nguanitie wega biu no ndatindire akinjira riu ni arugaga agathie wira baba hindi iyo ri matiakoretwo me hamwe na mami okay koguo we atigaga arugaga tiga irio hau agathie riu ni akoraga o ria rugire no gwa akora irio
riu nginya gikinya handu akinegenia akijuria riu niki kirathi na mbere wena stress ndina stress ndiraria riu ngimwira ati mundu athi Nairobi ri mirire ni cenjagia ti ura ndariaga ndi gicagi akijira aca ona korwo ni cenjagia ri riu ha tutirari horo wa mirire we nduraria wena gathina na riu ri nie ni ndamwirire nie ndiri na thina no akijira nie ni ngui na ndi baba wanyu unjira kira kirathi na mbere ndamwirire ndamwira ri akijira macio no mathina mageragirwo ni arume ma kawaida koguo ndihe hinya na ndikoni ati undu wothe muru akiuma agithie wira no oima thie wira ri ni hakiri ciakwa cianjirire ningiera tirati nywe ni ndoire ratirati ngeringia to ni meciria mariku winamo ndina meciria moru ndire wira no ria ni andekia ninete wiki ngima gicagi ndarahurira nginya thimu tondu anjirite ndukanacoke Nairobi itakuhurire thimu ngwire ucoke koguo ndina meciria ya gicagi we inoka yes koguo ni takunjira ranjira we ikara gicagi riu ni ndari na stress nyingi riu ni ndona ni ndathira koguo ni ngiciria kunywa ndawa riu ni ni thimu ndaigaga thi na nigetha thie ngakinywire ndawa haraihu riu koguo hindi ndaigire thimu thiri ngiigua ya vibrate kurora message ngikora ni message ya muini murata wakwa ogere akijira life is just like a script don't be afraid to edit some script ni ndamuhurire ngimuria tiriri kora menya kiria ndiragerera akijira amutumire akijira ni ndiwi ngimura he message watuma haha na message iyo ni ndayajariria ngikimwira riu challenge ira ndiragerera mathina makwa akijira ndukamake ikoguo wiharirie thaa ici guka Nairobi na ni nguga kambuni ya Jabotune makuhingurira account yaku ukigwa ni gukinya Mombasa Road mugukora account yi sawa na wikire nyimbo ciaku ambie kwendia wambie kwanika nyamu koguo hindi iyo ri ndunako waringia rati dinakoro rati ni nguringitie no dinakoro ndamenywa koguo riu hindi iyo ni ndameita na ndawa ikinya riu ria gwithamba njoke Nairobi ndatigitie ciringi 500 ukigwa no regain your strength no igwa no yes ngigwa mundu ucio ri ni anjikira positive energy yes koguo riu ngitwa itua ria gucoka Nairobi na ngihariria na ngioka no de gari ni bado nginyitwo no stress iria riu kundu ndereba ndorire uguo akiona mwanake uyu ari na stress akijuria niki kirathi na mbere ngimura ni ndi muini na ngereire maundu maya na maya na maya aikijira ndukamake ngimura riu ni ona uguo uranyona ngithi Nairobi ndiwe ngukoma kwao ndarikie guthi wabici iria ndirathi ndiwe nguthi kwao akijira ukuoya namba yakwa no twakinya tirumu akihe ciringi 100 maya akijira ici ire ndakuhioria ranji na waka gwa guthiri uhurire namba yakwa ni weyo ngigithi Mombasa Road ngikora account ni thondeke na mbica ciakwa igekirwo koguo ni ndathire haria o gwikira password na kuneana audio riu ngikineana nyimbo ciakwa uguo ndaneana nyimbo ciakwa ri ndambiriirie gwetha arata akwa aria riu twakoragwo riu nao twi friend indi ndani na mbeca koguo ndathire kundu gwitagwo Kamae kwa murata wakwa ngithie ngikaikara kuu ndaikara kuu ri ngitahirira mai Kamae ni gicagi Kamae ni Kahawa West Kahawa West Kamae guko okay koguo ni ndarutaga mawira mothe reke tuge mawira ma gutahirira mai nyumba guthambia okorwo nta nyumba okorwo nta indo iria tuririire ni nguthambia uguo riu ngikimwira riu njitikirie njikare gwaku kamwire nyone kibarua ngiikara riu nake ndianinire wiki akinogio nini anogio nini riu ahenirie athi gicagi na ndaumire na nguo riu mauma na murata we na riu mahenia mathi gicagi koguo na ninjwe bagi yakwa nyume na nie nginya muhuko na ndire bia ndire atia ndire nginya gwa guikara ngiuma no daima murata we ucio wake ni anginyirire akinjira atiriri nimekuhurumia haki ngimuria niki akijira no amenya twakinya haro isabu TRM tucoke nyumba tigicagi twathie ni kuhenio wahenio okay nigacira ethaga gukuingata koguo ri nie ngikimenya uria kuragithi na mbere aikijira no ndukamake wa namba yakwa in case ungigithie ugikiage handu ngigikomai ni ukuhurira so tugitigana nake ni ndari na ciringi 100 ngihaimba ngari ginya Keno ndakinya Keno ri ngigikinya kwa muini uria ndaikara gwake riu tondu ni manjoire video na matianeire ri kuria waku na ile green ni ndathie riu ni ndamukora
akĩnjũria ina hinde kwĩ ndamũkora anyitĩte macabi-inĩ kuma Roima arurumie ngari athiĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ Franco ũtũire muoyo ngĩmwĩra ĩ ndũire muoyo akĩrurumia ngari agĩthiĩ akĩndigania hau rĩu director wake nĩ amũtũmĩire message akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũcio ngĩcoka ndikamũkore kũu mũhenie kwĩna ageni maroka kuma mũciĩ Gatanga ndikamũkore kũu ndikamũkore kũu koguo ni director wake ndonire akĩngeria maithori akĩnyonia message tondũ nĩ oiga process kĩrĩa gothe twatwaranĩte na mũndũ ũyũ nginya akĩkanjĩra ndige wĩra akĩnjĩra niĩ ndikwendaga ngũhithe no ĩno nĩyo message ĩrĩa ndatũmĩrwo ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna wethiĩ ũnjĩkĩrĩre rwĩmbo rwakwa thimũ-inĩ ũnjĩkĩrĩre rwĩ hard copy na ũnjĩkĩrĩre thimũ-inĩ so koguo agĩkĩnjĩkĩrĩra rwĩmbo niĩ ngiumagara na mũhuko wakwa nyuma na ciringi 100 rĩrĩ ndirĩ cia gũcoka no ho rutire fare ya gũthikũ rĩu niĩ ngĩcoka rĩ ona bahati njega twariganĩtie na mũirĩtu warĩ mũikamba o ũrĩa andũ maragia tũgĩkĩmenyana agĩkĩona video yakwa thimũ-inĩ mũirĩtu ũcio nĩwe wanguire tha akĩndĩhĩra ngari nĩ ngĩahũrirwo nĩ makanga rĩu ngĩcoka na gũkũ Nairobi rĩu ndacoka Nairobi rĩ ndoka rĩu ningĩ ndahũrĩra mwanake ũrĩa wanjĩrĩte ndaga gwa gũthiĩ ndĩmũhũrĩre ũrĩa wanjĩrĩte makinya TRM ndamũhũrĩra ningĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩgwa ndathire rĩu nginya gwake ndathi gwake rĩ agĩũka akĩnjĩra mũtu wĩ hau kĩna kĩ hau kĩ ũruge ũrĩ niĩ ndathiĩ arĩ mũndũ wa macohi agĩthiĩ kĩrabu kũnyua rĩu niĩ ngĩgĩikara nake ona ndiaikarire kĩndũ I think ndianinire mĩeri 2 nake rĩu twahĩtanire nake kwarĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ agĩkĩnjĩra nyumagare thaa 4 cia ũtukũ koguo nĩ ũrona ndume ĩyo yothe na kĩ nĩ ndarĩrire maithori marĩ maingĩ mũno na ngĩũria Ngai ciũria ciarĩ nyingĩ rwĩmbo nĩ wekĩrĩirwo nĩ magũtũmĩra rwĩmbo nĩ ndekĩrĩirwo na rĩu rĩ ndahũrĩra mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte ngĩkĩmwĩra rĩu ũrĩa gwagĩthire ũrĩa ndagagire agĩkĩnjĩra ndũkamake akĩnjũria wĩha ngĩmwĩra rĩu ndĩ o handũ rĩu ngĩetha gwa gũkoma nĩgetha rĩu gũkĩe koguo rĩu the following day rĩ ngĩhũrĩra mũtumia ũrĩa akĩnjĩra ũkai nguonie kaũndũ ũngĩka ndathi gwake andũmire kwĩ mũtumia mũratawe ningĩ ngĩandĩkwo wĩra ũrĩa ndarutaga gwake o wĩra wa ngũkũ kũrĩa nakuo ngĩthiĩ ngĩrwara ngĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ koguo wĩra ũcio ndiaũrutire kwa ihinda inene ngĩtigana naguo rĩu kũrĩa nakuo ndauma na kĩndũ 3,000 ndaima rĩ my brother nake nĩ akoretwo mahĩtania na mũtumia wake koguo rĩu hĩndĩ ĩyo no ahote gũka gũkũ wĩra-inĩ anjoe tũikaranie koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu angĩrire rĩ akĩnjĩra aca ndũgũteceka rĩngĩ ũkatwambe tũikare tondũ rĩu nona mũtumia nĩ ambĩte kwehera tũgĩgĩikara nake ngĩmũria rĩu rĩ mbeca ici ndoka nacio na ndikwenda kwandĩkwo rĩngĩ rĩ nĩ atĩa ingĩka mbeca ici ithereme nyonjorithie cituĩke gĩthima gĩakwa yani kĩhumo gĩakwa niĩ mwenyewe ngiuma na idea ngĩmena no njine mbembe agĩcaria site ya gũcinĩra mbembe agĩthondeka stand na kĩ ngĩkĩambia gũcina we mwenyewe niwe wanyonirie to niĩ ndioi rĩu agĩkĩnyonia ũrĩa icinagwo na tũgĩkĩruta wĩra na Ngai akĩndathima niĩ mbembe cikĩhe mbeca ngĩiga wĩra wa spray ndaiga wĩra wa spray rĩ mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ rĩ agĩũka kanda yetagwo John yoka rĩ ikigura yagurire mbembe yagura mbembe tukiambia kwaria tukiaria tugikinya mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩu niĩ ndĩrenda kũhinga wĩra rĩu nake kũrĩa gũthiaga kwa sister yake nĩ kũrundire sister yake nĩ amwĩrire Naivasha gũtwara ciana cigekenie koguo rĩu okire gũcerera sister yake no sister yake nake amwĩra ndarĩ kuo rĩu aranjĩra tũthiĩ nake rĩngĩ akarare gwakwa ngĩmwĩra gũtingĩhotekeka ĩno nĩ Nairobi ndingĩgwĩtĩkia tondũ tuonana ũguo bara na ndikũĩ rĩu nĩ anyumagaririe tondũ nĩ ndarĩ na gĩburi kĩarĩ ho we kĩnene agĩkĩnguĩra iburi anguĩra iburi rĩu agĩkinya handũ ngĩmwĩra rĩu rĩ coka nĩgetha ũthiĩ ũgacarie kũrĩa ũgũko rĩu koguo niĩ ndagucagia iburi mwena ũyũ nake akagucia mwena ũrĩa rĩu ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩ ũrandiga bara cuari na nĩtũmenyanire nawe ngĩmwĩra rĩu no ngũtige tondũ rĩrĩ niĩ ndikũĩ wĩ mũndũ mũgeni na rĩno nĩ Nairobi nĩ ũramenya rĩu maũndũ ma Nairobi no rĩu nĩ ndona nĩ kanda ya gĩcagi ĩna nginya tĩri wa gĩcagi koguo rĩ nĩ twagianire nginya finally ngĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ koguo niĩ ngĩmwĩra ũmenye rũciũ ngagũkĩria tene twarĩ na mathiko gĩcagi nĩ twaroka gũthiĩ kuoya baba mũkũrũ nĩ apacĩte twamuoyaga KU tũthiĩ tũkamũhurũkie kũrĩa Nyĩrĩ koguo rũcinĩ rũu ngĩmũkĩria tene ngĩthiĩ ngĩthamba ngĩgĩũka ngĩmwĩra rĩu nĩ tume
ngimuhe ciringi 200 ngimera riu ri tondu wajira wina sister yaku ungi uiri thie gwake mucerere tondu riu ni nona ndagithie na ndigigotika gwakwa tugikiumania nake akijira thie Isiri kumbe ndathire Isiri afuatire ginya KU uguo ngiona mwiri nake hau no arona mwiri aya riu ri riu kuma hau ningi ni guthikinya mathiko gucoka twathikana Friday twacoka ro Friday yo Saturday dia hingurire ndare munogu Sunday ngithikanitha Monday niguo ndahi wathi mathiko nake aca tutinathi okay niona ndinamenya ni afuata ginya kure ni murata wakwa wanjiraga okay wanjiraga mwanake uria umwirikanire athie Isiri ri agufuata imagine agufuata ginya guku moshari ka mwanake uyu no mwanake ucio ni ndia mumenyaga no ari na kamuthigia taigaga thi koguo ni hindi ndakinyire kuhingura wira Monday ri uwe mwanake ndatungana nake ringi o Githurai riu tukihitukana riu ngiona tondu ni ndararire nake utuko mwana ndionire eno ndu no mwe muru ri ngimwita John rugama kimurie riu ri wathiku akijira ngugeragia kugesi kuria twararire ngwiragia kugesi gwaku nigetha njuke ngimuria ni ungiaririkana akijira riu ngimwira riu ri ningwenda amenyeka no athire kwa sister yaku akijira ni athire no sister yake ni muhiku riu muthuri wake hau na ni arona ta mataratwarana wega ngimwira wi mundurume ndubati guikarira iwa sister hau riu neguo ndakimwetiirie irio ngitia thani igiri he mutumia waruga wetagwo mama Jerry ngitia thani yakwa na yake tugikiria riu kuma hau ri ni ndamutigaga wira-ini ngathie Isiri kuongerera stock riu ni mumenyanire ni murata tumenyanire na ndaikara ngimwiraga umenyani ndingihota gukuriha no umenye uikare haha wi mundu mucanuku waigua kibarua na hau ri thie urute kibarua tondu wi mundu rume ona yohota gwika atia kwirugamirira koguo uguo niguo twambirie guikara na John na John ni mundu wakutaga fasi cia Bible muno akiambiriria kuhunjiria ginya arata kwa mahitukira wira-ini kama hiyo brother kana no arenti riu ni ndambia uhoro wa wira ri ni ndarenti yakwa ndiraikara gwakwa koguo ndaseto koguo riu John twinake gwakwa nake my brother gwake riu John ri tugikara nake we no aigua twathi mathiko my brother twamutigire gicagi uria ndaikaraga gwake ndambire gucoka na guku koguo ni ngikara na John my brother gicagi my brother ni ahurire thimu akijuria no cio muraikara nake ngimwira gutiri akiyandutire kuhenia na he mwanake uraikara nake na mwanake ucio ti mwega na hanini tondu my brother ni andu aria monagio maundu riu ri John ni anotire my brother ni aramenya akijira atiriri ahura thimu ringi ndugacoke kumuoera thimu ciake koguo riu my brother ni matiombire macemanitie matioyaine gutire uyu uri ungi no ngwicira no thamiri ciareganaga okay riu koguo ni thimu yahurwo ni ndioyaga John ajiraga ndikamioe koguo riu hindi iyo ri my brother riu nake ni okire kuma gicagi ayuka Nairobi ayuka akihoya akimijia mai macumbi John tugikatia tukiana riu ntatwa separate riu twa separate ni ajiriria atiri ndamuikiria guoja akijira unaona wewe utahangaika utafungiwa nyumba na kazi yako itaisha mpaka ile siku utapigia shetani magoti umuombe usaidizi no twinake ni ajiraga atiriri future yaku iruhe-ini rwakwa wetikire uria ndirakwira hindo ne thutha wa guikara nake mieri ta igana kindu ona timie kindu mweri umwe ni akoretwo ajira maundu maingi muno koguo ni ndona atukiaria nake ni araria na andu angi na kuu ngona ti ni athikiriirie ngona yani ni kimwire ndinakio no ekuraihu muno riu koguo hindi iyo riu ndakimuikiria indo njari ni kwarorire muno tondu riu mbere ndio ndi nau yari shadow riu thutha uyu madam witagwo Muthoni ri utuku ucio ndamuingatari ndakenda cio utuku aumire nyumba Muthoni ni mutumia wa my brother akiuma nyumba agitengera arorete ya highway ya Githurai riu athire undu wa kumakania tondu twamumire thutha atongana na ngari akerekia Lami flat ngari imukinyage ona hau erekia flat barabara-ini reke twambe tuhomoke hanini tugucokereria roreri ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu
Mwiroreri ni turacokereria na Franco Kimani. Riu ni ugutura hindira mundu erekia barari. Wacoka guikara atia? Hindi yo erekia barari. Aroiga John Jeterera. Na twamuria John ekuri agatwira John haria Githura roundabout haria ndaraca iguru ati aramwira akinya hau ri erekie eguithie thi ni mekumwaniriria niguo mamuhenagia koguo ni twanyitire muthoni tukimucokia nyumba no before tukinye hau ri mundu gwitwo John ni anyonetie manage maingi muno tona kwi muthenya njirire atiriri ndimwirite tuthie kanitha akinjira wende gwithamba mwiri tondu we ni ngui na ngui ndithambaga egwithamba uthio na maguru na hindi ingi akihe igana no riu igana riu ri anjira ndirigarure riri atwikire ngiri na twathie twagura nario indo ri tukitiga duka-ini riu mundu ule wa duka ri ndamutigira mbeca icio na ndeka shopping ya indo ile ndaguraga ri so twakinya nyumba ri acokire kunjira muthenya uyu ungi ngiri ire ndamuneire ndaramio undu wekekire so riu yatiga gutwika ngiri yatwika igana riu maundu maya ri na ndamuragia ati wewe ri duka-ini ri shopkeeper arona ni ngiri no weka shopping ya indo ri wacoka nyumba ri we ahurire thimu akinjira atiriri ndarona ngiri iria wandigira ri ni ndirona ngiri ni igana ni uturi kuroka meciria-ini mako riu undu uria woka ni Illuminati ugoka munabii wa Ngai tondu we akinjiraga we ni munabii wa Ngai na he handu akwiraga wainamirire Saitani ndanjirite uguo no ni anjiraga future yake ri future yakwa iruhi-ini rwake ndamufuata uria aranje na akinjira we ndurithia na ngari iguru uricenjanagia ngari njeru ndurithia na ngari iguru koguo ri ni hakiri ciakwa ciiraga ni muhoi ngoma kana hihi ni munabii wa Ngai no ha uhoi wa ngoma ndareganaga naho ni undu mundu we na thina muingi muno gia kuria ni ndiramuhe thogithi ni ndaruku ena thina ari na giko kiuru muno agite gutonga niki koguo ni kuringana uria ngiguaga story cia andu acio ri ni andu atongu no kumbe ari wa Illuminati no ni ndiamenya ni ndiamenyaga ni ndare mucerere kumenya koguo ndamuikiria nguo njari muthoni ni wona ni ambiririe bituko na ni ambia kuga ereki haria raunda haria iguru egwithie thi riu ithu twambia kunyita muthoni tumuroretie nyumba tukimuroria nyumba tumuroria nyumba ri muthoni ni athire uguo tondu ari muritu ri akimiscarriage na ni urire thakame yari nyingi muno na thakame yo haria yaitagwo ri gutire itata ona rimwe rionekire yanyuirwo yothe undu wonaga uguo na maitho yes undu wa kuona na maitho tukimutwara thibitari maita matatu we twiciritie ni nginya ni mundu kuire twatwara ni ahehire riu na twakinyaga thibitari no bu riu tugacoka tugagistukira eho ngoro no irahura agekirwo mai agekirwo thakame na tugakimugurira matunda maingi muno agaikara kiriaga koguo John ni atuonire maundu mariho maritu na John ri ni mathiaga uguo akahura muthoni kofi kamugambia twa ikofi rigecora ciara ithano igecora riega fiu ikaini riu woria muthoni no wakugutha ni John no John uyu nduramuona akauga bu John ni uratheca na tuhiu John ni muranjita akaeka ati akafeintia keriko akaruta kihuyo kiari kia white tukamwika deliverance tukimutwara kanitha-ini gikwo deliverance ngoma iria cikiuma cikiingira mundu wari na bete agurite thoko ate kumenya ni yake no yari na sign ya andu acio Illuminati ngoma iria cikiingira haria cikimuruma kiara akiringithia bete kiringa mabati akiuga buna akionia muhunjia ni arumu tukiona magego ngoma icio cikiuga ni ciauma thiini wa muthoni no ciamweterera nyumba gwake riu koguo ri twaima kanitha ri twakinya haya twarugaga reri guku Nairobi ino tukiruga reri ri muthoni ni ambia kuimba ndiukani rona baruni uri huhagirwo ikaimba akeiba undu tuonire riu ni akubust ni agutulika tukimuhoera nginya yani mahoya magikinya muico tukiuria kai Ngai ira gwati akaigua koguo ni twahoire mahoya mari na ruo muno ni tondu anyururukagia maithori guku uguo matukanite na thakame na riu nituonaga ni gukwara na ni atwiraga kwa heri tigo iwega kwa heri riu koguo ni twaigua twina tha nyingi muno tukirorera mundu agikua moko-ini maitu tunyitite u akaimba kiundu nginya ona ndiui riu ni twamuhoeire na Ngai akiringwo ni tha na muthoni mwire wake ukiambia kuhoa no hindi no arikitie kumenya mundu uria ndari mwega
riu ni nyambitie riu kumenya ni nyambitie riu gukuo kuri mundu uri ari wa muthemba uriku muthoni ni ambiriria kuhwa na twathie nginya nyumba ndaimona iria ciugire cimwetereire nyumba twakorire cikanyirite uria uhingaga githi ndukihingaga na gacuhi wahingura kuburi no kuhingura gacuhi twakorire cikanyirite kaiguru na gathi cie ku thiini riu ni cikanyirire riu namenya ni twethe mundu wa gutua murango mundu wa guka na grinder atue murango agitua murango no kanyirire thiini riu thiini ri gutire mundu ona twatua ri ti ati twakora mundu no kuma gukanyire no kundu kuu ni uraigua gutire na spirit njega ona hanini thitima ni ciambire ciatinuka TV ni yambire yehoria yani gutire kindu kirawaka ona thimu citu itirawaka na hindi ria mabatara kuhura thimu thimu citu ciawakagi rimwe na iria rarira ikarira riu wa receive gutire mundu kwaria mena bata na guthikiriria mugambo no sana mahuragira muthoni mutikimakire ni mamakire hindi turi amaku muno my brother riu hindi yo ri ni akinyire handu akimenya ati marahurira muthoni makarekodi thauti yake no enyewe matiraria muthoni ahurirwo thimu ri akimuria no cio rahura thimu yo rehe thimu yo akimunengera amunengera ri oire thimu akimikia gatagati ka Bible na akimikunikiria riu amikunikiria ndware no kurenga marengire na matiga na kuhura ringi thutha ucio koguo ri muthoni riu ni twajiriria kumudeliver kahora no ahunjia tumerire moke meke muthoni deliverance marega imagine ginya thimu citu twahuraga makarenga makahoria riu tugika muthoni deliverance ginya ndaika ya muthia murageria kiria pastors different pastor twageragia umwe tu o wakigongona kiria twahoyaga okay koguo ri ni ndirikanaga hindi twarugire mucere twarugite mucere muthenya ucio turugite mucere ri o hindi no twathie kuihora uri ugucagia gabati nigetha ugitahie mucere mutumia ura wahikikire guthi kuihora ri etagwo wagitahi guthi kuihora mucere nigetha ekire wake ari ri hakugire ngui thaburia riu aunekire maguru akiura agwaga frame-ini ya murango akiura ora ri na ithuĩ tukiuma no ithuĩ tutiagithire hanene tondu rikiura gitigirwo mucere uri oho mucere uri haria ora the following day mutumia uria athire athiete gicagi ndaigana gucoka Nairobi nginya umuthi uyu ndaigana gucoka Nairobi riu koguo ithuĩ tugicoka na my brother akiuga nie ndiretikia ni waru tukugurite na mucere koguo tukuhe irio ici na tucitherithie na turie noguo niguo twekire tugicihoera tugicitherithia na tukiria riu twaderivaga mamu wao tukahoera mamu wao ndaimono ikauma kwi nyina ikaroga kwi mwana waleire view ni twarire twaderivaga nyina ndaimono ikauma kwi nyina ikaroga kwi mwana cikaria mwana maguru ikamuria ikamuria mwana akaiga tukahoya riu nginya na ni uthirire itagwa atia nginya mata ni mahoire kanua yani ukaigwa ni ukinyire mwisho tukimweka deliverance until the last minute no reke ngwire undu umwe wira wakwa ri ndirahingura hindi iyo tondu riu nderaga my brother kamera tigwo na muthoni muthenya na nithie wira-ini ngahingura wira kuma kiroko nginya hwaini gutire mundu urakuria sasa kana niki urendia ngiambia kugia na rejection ya githemba itamenyaga ni kia muthemba uri wa gucina mbembe na wakwendia maraci na ni njinire na cie hau no ndirakwira ciomagira hau riu ri ngiambia riu gukorwo yani wira wakwa no wacoka thi ndio hau wira-ini ri muthenya umwe ni ndonire pastor wahitukaga watuhunjirie kesha fulani ari madam ngimwita mumiru ndamwita ri ngimwira riu ri ndakena ni gukuona na haha niho ndutagira wira na twacemanitie nawe handu fulani akijira mwana ki uyu kwina bara urarwa ndito muno no gikeno giakwa ni atiriri ajirie you are strong enough brani ndigutinda ukihoerwo no bara ire wina cio ni ndito muno turugamite nake hau ri ni ndonire athuri mari haraihu mahanaga bodyguard mena macicio ma black thuti ya black yani ni black kuma iguru nginya thi shati no mari na ya white na mari na walkie talkie riu ndariga une bodyguard ciao ici citire na ngari citire atia ngiambia kuinaina mutungatiri ucio ni anjuririe aria ni omoi mamono rimwe pap damono rimwe pap ona ndingikwira mauma from nowhere riu ndambia kumona akijuria aria ni oenia ngimona ndiui akijira ni wona kirio rendia tageria kuhambia bei double riu ngihambia bei bado no magurire makinengera mbeca mwena uria ndanyitithirio naguo ni kuganda ndagandire mwena mugima ngiikara thi tondu papa ciao mokite ngari matigite hanene mendaga riu manjikire ngari mathinani
no mokite kugira muthoni nake family yao ni mahurirwo thimu na merwo condition ya muthoni uri hana ni ite kumenya ri family yao ni mokire magitukora nyumba tukihoera muthoni matokora ri anko aciao ni maugire atiri simepeana mtoto wetu kwa devil worshiping hata huyu kijana inasemekana ndiye alileta mwenye ameleta hii maneno atajua tuko na pesa magikiuga ni ukumenya mwanake ni ukumenya family itu ebia kogwo riu nemoka na ni ndirona athuri aingi ndiramenyania no ndokire gustukira gatagati kao ni CID na haria matigite ngari riu hendio my brother ali haraihu kidogo nani tondu ali o building iyo twari kuria iguru hendio magikorwo manyumia nja na maranyumia nja tukiaragia kahora magikijiraga tatwire what happened gikimahe story step by step gakimerethero uria guthiite mandoretie ngari-ini ngithi gwekirwa ngari-ini ri my brother ni okire akihura bisha tondu ari na githimu gitablet akihura bisha mauthio mao na ngari number plate kinaki no matiroria kana no makinjikira ngari ni maugire atiriri tunaenda kukuua niguo manjirire we tunaenda kutenganisha kichwa na mwili na turakagira anake ta inywe kuria Ngong'u we tiwe wa mbere tugukuragira Ngong'u kuria mutitu kogwo riu ni ngigikirwa ngari igithie ihenya irorete riu na Ngong'u my brother ni aturirie maru hau na akihoya akiuga ngari yo yakira githura iturike maguru makinya githura magitururio magicoka mandwarire borithi makidwara borithi muthoni nake agitwarwo thibitari tondu ni athire ugwa agikirigwo agitwarwo kwa ma sister akihoerwo nginya agicoka no magite athecwo cindano athi Mathare riu ga process kau niko ndagereire kari karuo muno nginya hagikinya handu nginya gya kuria kiari thina ni ndathiaga ngauga shapu kundu wetagwo Kisumu Dogo na hau uguo nginya ngahoya kibao ndahoyaga 20 bob na hindio ndirahoya kibao wira ni uthirire wa spray ni uthirire ndirahoya 20 bob thie tumita akata ndinagerio shapu igire njikirwo thubu ndi ni uria nginya ngoro yani demo icio piu ni ndirikanaga ndina guku kianda ngihoya na guku kundu tuthia na guku ugithi mwiki ni ndahoire muthenya umwe na ndarike kuhoya ngithiururukirwo ngigwa ni kuhuta ndari na ng'aragu ya thiku ithatu na ndakinya daraca-ini ya mugithi ya guthi na mwikiri ngiciria tondu ndakinya hau ndaiguire ngiaririo wi wake we urage we ikia hena ma spirit maranjariria kogwo na ndirarora no uranjariria mwena na mwena ni ngiciria ndiki ngicoka ngiuria riu mahiga maria mangutha ndaga gukua ri nguigwa ruo ruhana atia ndagika teyo thimu ikirira ngihurirwo thimu ni muini wa gospel na kijira tiriri gutana tuka Ngai ni agutumira ki ihuru ndukeyurage ndieyuragire riu ri gikate gitiga kwiyuraga na ngiuma hau hwaini ucio ni ndahurirwo thimu ni mundu murata wakwa bado tweriganite nake miaka iri ngiambata ukundu gwitwo Sonic tugithi tugicamania nake na nyona ni kurira aririre ni ura ndahanaga naki agikinjoerera agikara nani nginya muturire wakwa ukirugama na ni njokagia ngatho muno onakorwo ndi gukimugweta na ritwa no ni njokagia ngatho muno ruo rungingereire ni rwahunjia ahunjia nao ni mangereirie ruo kuma muhunjia uria ndatungania nake Nairobi wa mbere na gucokia handu tutanathie haria ahunjia ri no acokire kumenya hihi no agwika maundu maya kana John uria atumitwo hihi no ugiciriria John ri kindu kiu kiumanite nako ni ahunjia o ahunjia na muini uria mari connected tondu twina ahunjia ingi marahunjia no ahunjia ya ti ahunjia real maratwarithia makari ma hinya no ni andu free muno tondu ni andu most of them ni maworshipaga kiria uhoro ucio wa dark powers kana kahuthira magic powers kuhonia andu kana gwika uria ungia kuhota gwika mahuthagira mahinya marito muno na ni ahunjia ingi na ni mawistaga andu aingi muno akristiano aingi muno gakora mundu ni heana kanitha-ini ucio miaka ena no ni muhunjia useless ni wa misuse wa gugute koguo kindu kira ni githira na ni ona ahunjia amwe ni agweteire ona ingienda kumagweta ha no ndimagwete no ndikumagwetwo umuthi nacio ni ahunjia wa interacted now before sabaniere na John yes
na muini uria wa dash da interrupted nao itekumenya okay itekumenya no koguo ni ndonaga riu ngona ne mutungatiri wa Ngai ni ndungata ya Ngai no behind the scene ni gukire maundu maria magikaga koguo ni ndagereire ruo rwa hunjia na manyitanire na muini ucio wa dash tondu na John agitumwo ri ndokite kubahatisha ni amenyaga hari aragotha oka ukonina ari sawa ni amenyaga uri areka na makinjira John niwe wanjirire we turagutua gate we ni ukuingirirwo ni aingi ni tukwamukira andu aingi kumana na kuriwe ngimuria gate yako akinjira ni de munabii de ndungata ya Ngai na njukite gutua munabii ikana pia makorago kundu guo ni ari kwa riu ake anjira uguo ri ngikimbona sawa ni ndikire no ndungi ndakiri na wa kumwira ngimwira sawa koguo riu ri kuma hau ri tuke haria hu ni ndaguire moko-ini ma muhunjia muhunjia ndaikara nake miaka 4 muhunjia ucio ndathoma nake kanitha-ini ndona muhunjia uyu niwe ona ndabirie kuyuria mbere ndariku after riu no wahara ni wasamania na muhunjia ni ndahara na ni ndaikara riu nginya wira ndiri ndoyo ni murata uyu wakwa twacemania twiriganite miaka 2 ndaikara nake gwake nginya ndacokia ndahona depression ndari nayo tondu ni ona ngikira faradi amenyaga ni faradi rakira ndastokagira ngari ni kunguthera ngotha ndaikara gwake nginya ona ndahona anduta nyumba anjethera wira riu ndetherwo wira niguo riu ndathie kanitha wi haha Githurai 45 Rifro muhunjia wiho ndaikara nake miaka 4 hinda ria miaka 4 ri ni ndaka maundu maingi muno na nderutira muno ndeneana kwi Ngai ni tondu hindi ria safu Ngai ri he maundu maingi wikaga ukaigwa kwina machini iragurwo kagura ukaigwa kwina giti kiragurwo kagura na ndaikara nake ni ndonaga ndi guoko-ini kwega no ashikithia kanitha biu no riu ni hakinyire handu tukiambia haro tondu aini ni mari muini ni ahuragwo ni muhunjia kana aini aingĩ na nĩ magwĩtĩkania na niĩ aini nĩ mahũragwo nĩ ahunjia mũno niĩ nĩ ngereire haro icio cia ahunjia nginya ona ngĩthi kũinithia praise mũndũ wa keyboard agatiga kũhũra agaikara oro ũguo matharau mataraereweka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ niĩ ngoro yakwa ĩkĩaga kũiganĩra na ngĩamba kuma kanitha-inĩ na mũhunjia ũcio rĩ arandunya mbeca ciringi yani mbeca nyingĩ mũno cĩbĩte cia kũgũra kĩea arandunya mbeca na agacoka kuhurira thimu kunjuria atiriri we ri ni kungindwara na nikio ndiriga atiriri ni kuri ahunjia very useless ni tondu wira mbeca ici iri cia moko-ini make atia mbeca ici iri oka twira tuhingure account na twambie savings tuguranagire cia tugaturana wanyita tuguranagire cia tugaturana koguo ni nda save na nda save ndirutire no muhunjia uyu ni akinya handu tweranite mbeca ici iri tukarora broti after miaka 5 no within 5 months ni ambiriirie kurora cia koguo ni ngikiona riu haha tirathi na mbere wega ngikiamba ngikirugama savings riu no wana riu ningi tukirwa yani ngigia na haro no wana riu ure muhunjia marwaga na muini ngiamba ngeherera kigongona tondu ndari kigongona haria mbere ndeherera kigongona ri nigetha ngoro yakwa igie thayo ri ni ndathire gukinyira mbeca iria ciakwa tondu supposed kuneo mbia ciakwa ngithie ngimuthitanga kwa DCI tondu ndamwititie na njira iria yagiriire akaga kunengera ndamutwara kwa DCI ni ndiendaga nyitwo tendaga etware wabici na thie auge niki gitumi kigiritie ane mbia na ndina ginya M-Pesa statement ingionania ati mbeca icio ni ndasefire kuna ni ciakwa koguo ri we athire kwa DCI kwa DCI akiuria fairo yakwa hari eri akimitarura fairo yakwa ya kesi na niko hakana hakanire agicoka make sure ni agerera kuri murata wakwa akimwiraga uguo ni gweka muhunjia mugima na mundu rahunjia Ngai na ndungata cia Ngai mwimenyerere muno ni uru muno ku waste mundu na ni uru muno mundu agerere ruo ni tondu wa muhunjia to ucio ona ndiwe kana ni afati gukorwa kiita muhunjia muri andu etaigana uguo twari andu aingi na ni kuri andu amwe manegeretwo mbeca ciao no ni tondu wa kihuthanio ri tondu mundu ni arakorora kona nduri kundu ngimutwara ri akiregana mbia ciakwa na akinjuria atiri njira iyo wahuthira ri ni urona to kuona mbia ciaku na njira iyo ni ri ngwenda ngwire atiriri wewe yitaga ndungata ya Ngai in fact you are very useless Pastor John Disho shame on you koguo ri ndirenda kumenya reke ngwire let me tell you ni wega mundu aikorwo mundu ni aretua ukijifanya pepo we ni pepo hatire uri ungiuka uge atiriri unyingirire uge atiriri futwa wira ni tondu ni ndauma kanitha gwakwa mbeca ici ciari mugana wa mbeca cigana
ciarĩ makĩria ma kĩndũ 20,000 ũguo. Ekone mana we ndungata ya Ngai na nũĩ ũhoro ũrĩa wothe Franco Kimani araria no ama na we ndungata ya Ngai. Na we ndungata ya Ngai. Otangĩcokeria mbeca ciake. Reke ngwĩre nĩ ũndũ ũthuraga. Ĩyo nĩ thigino yakwa tũrarĩrĩria. Na atanengerete mbeca icio ndarĩ hĩndĩ agakorwo na thayũ na ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa thayũ. Nĩ tondũ kwĩ Ngai ũrĩhagĩria andũ. Nĩ tondũ ĩyo nĩ thigino yakwa by the way. Ndathiĩte ngaruta wĩra. Agacoka goka wĩra-inĩ akera boss yakwa abute ndũgamie wĩra. Ndĩrarũgamio wĩra hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu na ndirĩ na thĩna na wĩra. In fact ona mũrango ũmwe ũrahingĩkire Ngai arahingũra ena. Wĩra ũrĩa ndĩraruta thaa icio ũrandĩha maita 10 mocio ona ndĩrarutaga. Nĩ gabathia karahi yani nĩ gabathia karathiĩkĩte. Thaa ici ndĩ sawa niĩ ona ndingĩenda gũcokio wĩra. Kwenda weherie that bitterness. Ndĩ sawa no ndĩna bitterness ĩyo nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩna mũhunjia ũngĩ ũhana take. Kwĩna mũhunjia ũngĩ ũhana take na niĩ ndikwenda akagereria mũndũ ruo-inĩ rũngĩ ta rũu. Ona no warĩrie rĩu acio arĩa mangĩkorwo magĩka ciĩko cia mũthemba ta ũcio ũgatake advantage ya mũndũ then ũkamuma kĩrĩa gĩgĩake. Ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ ndungata cia Ngai njega nĩ kũrĩega na nĩ aratakwa no kũrĩ hoega nĩ aratakwa na ndikũmagweta mũno no niĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ mũhunjia ũĩ kũhĩmbĩria ũrĩa wĩ igũrũ na ũrĩa wĩ thĩ na ndĩmacokagĩria ngatho mũno na meho na nĩ meyũĩ nĩ kũrĩ na mũhunjia ũcio sana watuĩria rĩ nĩ mũini na nĩ mũhunjia koguo hoka mũini rĩ nĩ aramenya kũnyita mũini guoko na akamenya gũkinyũkithania nake mũini mũnini kana mũini mũnene kũrĩ ndungata twĩ nacio na ciĩna ngoro njega na nĩ mararera matiroraga iheo no ũyũ rĩ nĩ mũragi wa iheo ona tondũ ũrangirie njoke no wona no rekeri no ndũngĩmũrekera nĩ ndĩmũrekeire no akorwe funzo kwa wengine kwa sababu ametumia nguvu na pesa akona pesa akona kila kitu anajiona tondu mbeca iria thire kwa ni tondu riri mbeca iria thire kwa hakana by the way ni cio ngianeire ona ndingiatinda ngiuka haha kwaria maundu macio but ni ndamaria nigetha mamukinyire kana akinyirio amenye ati rucio rungi ndakaneke mundu uguo ni uru muno na gutiagiriire ajoke njikire disclaimer ucio ni uhoro wa Franco Kimani ti uhoro kana murugamo wa Umĩrĩria Show no platform tumuheire ni aigua harĩa ari riu ri ni riu uhoro wigi ngoretwo riu ndina maisha reke tuge thaa ici ri ni harĩa heragwo riu mundu ecaririe Ngai ngathie Clayworks ngahoya ndĩ wika ni tondu ni ndiraigua ni mwenyewe I personally ni ndĩrenda kũmenyana na Ngai wako ni tondu ndikwenda third party ni ngereirio maundu maingi ni atungatiri ona hari onge wanumaga by the way no ucio ndigukimugweta ndire na bitterness nake riu ucio ri ni mwega muno tondu ni abundithirie kuhoya ni ungianjirire tuhoe mahoya ma muingi ni ndiahoyaga riu ndathire gwake reke njuge ndathiite gwake ndita ndahanaga mburi we mburi nayo mburi ni kuruga mugunda kwene iye mburi umitigaga ndagika na nuthu ni thire na yaruma mboco kwa neighbor na yacoka riu no wana riu nake riu niwe aking'ang'aniria agikindua agikingarura agikindua ng'ondu agifundithia mahoya ngimenya kuhoya ngimenya Ngai tondu ndi gwake ri ni ona ni ndathiaga gwake ni tondu ni ndakundaga tiende ndoka na Nairobi ndi muhonoku wakundana hau mbere kana leo kanitha ona ku mbere yani ona reke tuge itahonokete ni ndakundaga no he muhunjia ura wakindehiraga process kau ngikihonoka ngikimenya kuhoya na Ngai amurathime muno hari ari okay riu muturire wikaire wega muturire for now ni ndiyandikite na wira wakwa wi sawa na ndutagira tauni no ni ngiruta mawira maingi ona ni nyinaga ndio muini ngani uriko no tuku promote ndakinya tauni hau ngagitagera hau ni ndi ndagitari wa dawa cia habo koguo mundu ngikienda uhoro wa wigi supplement kana ki uhoro wigi dawa no anyone okay na uhoro wigi music bado koguo no endagia dawa icio dawa taire koguo dawa ni mithemba mingi cia detoxing dawa yani ni mithemba mingi muno tondu nginya deworming cirio ku okay koguo riu ucio niguo undu ura ndireka kwa ihinda riri na bado no ndiragithii na mbere na wini ni ngoragwo DMC
na nĩ thia my event ngetwo go perform na ku entertain andu. Okay. Ũngĩarĩria mũndũ wĩ hau mwĩthĩ nĩ oka Nairobi ũguo okire Nairobi ũgekora nĩ wekora moko-inĩ moru nĩ ũndũ wa gũtrust hihi andũ tacio kana ta mũini tocio ũngĩmarĩrio mere atĩ? Ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩtwa kĩnene ndũgagĩbuate. Mũndũ ena kĩrĩtwa kĩnene no that fame ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgarũrũka ĩtuke nĩ yaku. Alafu reke ngwĩre o mũndũ he gĩthima kĩrĩa akunukaga. Kũrĩ ithima cia ngoma na kũrĩ ithima cia Ngai. Na ciothe no cikunũraga andũ ma superstar. Koguo we kuma mũndũ thutha, mũndũ wĩna kĩgongona ũtoĩ nĩ kĩrĩkũ. Ningĩ kwĩra be yourself. Mũndũ emenyerere mũndũ. Wĩmenye. We mwenyewe ũkorwo wĩ role model waku. Ona korwo hihi nĩ ũgĩkorwo na role model waku ũrĩa ũragĩbuata rĩ, ndũgakorwo na atĩ wĩhokete mũndũ mũno. Ndũgakorwo wĩhokete mũndũ mũno. Ũini waku ũkoretwo hana atĩa? Ũini wakwa nĩ mwega na nĩ nyumagĩrĩrio mũno nĩ madam wĩtagwo Mary Lincoln. Ndĩ mwendete mũno. Nĩ mũrata wakwa na nĩ ngũina rwĩmbo rwake rũmwe. Ino kabutio hanini. Ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ mani wa maharagĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu ndware matukũ matanathiathia nyitithia kĩrĩa gĩakwa mũthĩ kũringithania na kũrĩa ndonete ruo reke ngenere kĩrathimo gĩakwa Ngai o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ mani wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka aiya gatũrũme kaũthingu ndware matukũ matanathiathia. Mĩrĩ nĩ ngwendete mũno na Ngai akũrathime nĩ ũnyumagĩrĩria. Ngai akũrathime. Amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũka gũkũmĩrĩria show. Thank you. Na ona mũthenya ũngĩ you are most welcome. Thank you. Heana pages ciaku kũrĩa andũ mangĩkuona na nyĩmbo ciaku. Thank you. Mwĩroreri ũngĩenda kũnyona no ũhũrĩre namba ĩno 0797 493 107 0797 493 107. Thĩinĩ wa Facebook yakwa ndĩtaga Franco Kim. Ũngĩenda kuona nyĩmbo ciakwa thĩinĩ wa YouTube dio search Franco Kim nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ciothe hau. Ũngĩenda kunyona thĩinĩ wa TikTok uthio search Franco Kim aka Kenya Queen nĩ ũkuona nginya character yakwa ĩrĩa ngoragwo nayo thĩinĩ wa TikTok. Na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũni support subscribe share no comment. Ngai akũrathime. Amen. Tengero hau rĩu ũthiĩ subscribe kwĩ YouTube channel yake. Yes. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe Ũmĩrĩria show na nĩtũkona mũthenya mwega na Ngai witũ akũrathime mũno Kim. Amen. Mũthenya ũngĩ nĩtũkuonana. Thank you. Mwĩroreri nĩtwamba gũthiĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. We are out.